Barabara ya magadi ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrorete Nairobi kwa ihinda kũgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari matereba magĩcaria handũ mangĩgerera amu barabara ĩno ĩkũhingĩtwo na mahiga hamwe na tairi cia ngari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ngucanio gatagatĩ ka amemba a SACCO cia Nikikana na Lebo. Mzozano umekuwa kwa muda mrefu. Tumekuwa tukijaribu kusisitiza kwamba sisi kama Kikana SACCO tumekuwa tukilipa county government, tumekuwa tukiweka magari zetu barua, lakini shida ambayo ipo ni ya kwamba zile gari ambazo zinaletwa hapa zinabeba na pesa kidogo na haziweki barua yoyote. Kama ni insurance, wanaweka insurance ambayo si ya kubeba passenger. Pale Isinya kuna SACCO kama 6 na wote wanaoperate. Sasa hata si county government wametukaa hapa. Sasa kuna SACCO inaitwa Nikikana ndio wanataka kutunyima hapa. Na tuna right ya kubeba sisi wa Kenya, na tuna right kila mtu afanye kazi mahali alipo. Nĩ ngucanio ĩrerĩkana ĩcũngĩrĩirwo nĩ amemba a SACCO ya Lebo kwambĩrĩria thitĩnji ĩngĩ ya ũkui ona matarĩ na marũa marĩa magĩrĩirwo kũgatwo mbere ya thitĩnji yambĩrĩirio, na oho matarĩ na marũa ma kuonania nĩ mathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire amemba a SACCO ya Nikikana mambĩrĩrie gũteta kumana na itua rĩrĩ amu nĩ wagarari wa watho. And it is very wrong ya kwamba tuna suspect ya kwamba kuna political hand kwa hii maneno, kwa sababu they were supposed to call us, we sit down and dialogue. We have a consensus ya kwamba kama ni kubeba wanabeba, tujue tunabeba kwa stage moja na mna gani. Lakini sisi hatuwezi kubali kubeba na magari ambao haina barua, magari ambao haija qualify kubeba passengers, tubebe na all the same thing. Kila mtu anafaa kufanya kazi anywhere. We are compliant to everything. We are full compliance to NTSA, everything. We have every paper that is by the government. So si kitu wakuja kututisha hatubebi. Wao ni akina nani? Nĩ ngucanio ithire na mbere kwa ihinda ikundi ici ciarĩ igĩũkanĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ngari imwe iria ciuma barabara-inĩ gũthũkangia icicio amu kuma na andũ magũikanagĩria mahiga. Maabitha a borithi nĩ mekinyirie nĩguo gũthararia ngucanio ici na kuona amemba a SACCO ici ciarĩ matikũgũagũaga. Borithi mahũthĩrire ndogo ya gũita maithori nĩguo gũthararia ciũngano cia ikundi ici ciarĩ ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthema na haro makĩria gũtuthũka mwena ũcio. Nĩguo kũgitĩra aikari a mwena ũcio o hamwe na athii kumana na ngucanio ici iria kwambĩrĩirie kũrehe hathara, maabitha a borithi maathire amemba a SACCO ya Lebo mathame orĩo kuona na matiuma na marũa marĩa magĩrĩire kũmetĩkĩria mathondeke thitĩnji ĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.